Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala nĩyo ĩrarakĩte atongoria amwe a kĩama gĩkĩ arĩa morotetwo atĩ mĩario yao ya ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya kwagĩra gĩtĩo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Atongoria aya arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba wa Kapsaret Oscar Sudi na gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga mahetwo mũkana mũhiũ kumana na mĩario yao ĩrĩa kũringana na Malala nĩ ya kwagĩra gĩtĩo ũtongoria wa kĩama na oroho gũthoga ũrũmwe wa kĩama kĩa UDA na wona mathiĩ na mbere na mũtugo ũyũ megũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho nĩ kĩama. This behavior is unacceptable and will not be tolerated within the UDA party. No gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga akĩoneka gũtaũkwo nĩ thimo ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa yugaga wa ũtukũ ũcokagio na ũtukũ nĩ ateanĩirie mĩario ya Malala akiuga we na arunake matiraguoyohio na marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA gũikara akiuga ihinda rĩa kũmakio na kũnyihĩrio rĩera rĩa kwĩyaria nĩ ithiru. Mau nĩ meciria ma andũ no tũtikinyĩte gĩkĩro kĩu na nĩ tugĩte mbara ĩno tũkũmĩrũa tũrĩ thĩinĩ wa UDA nĩ tondũ kĩama gĩkĩ nĩ gitũ nĩ ithuĩ twakĩambĩrĩirie na tũkũrũĩra thĩinĩ kũngĩgagĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo ohetwo moko no gũthiĩ tũgathiĩ no rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa UDA gũikara. Kahiga augĩte aratũngio mbara ĩno thutha wake gũikia ũritũ wake thutha wa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua mũrũgamo ũrĩa augĩte ndũranyenyekio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Na korwo ndaheo mweke ũngĩ ingĩcokera ciugo icio o ndaririe mũthenya ũcio na ndĩciuge ona njĩra ĩyo ndoigire atĩ president, deputy president witũ aheo gĩtĩo akĩheo gĩtĩo tũririkane kũrĩa tumĩte. Igũrũ wa ambunge aya Minista wa ũruti wa wĩra Moses Kuria na mũrunayo wa barabara Kipchumba Murkomen onao marĩ ndurumeni-inĩ ya Malala kiuga makoretwo makĩingĩrania na ũteti wa bũrũri ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra a Kenya na kũrĩa merĩtwo maũndũ nĩ merĩ mathukie wĩra wa minista na ũteti na gwakinyanĩra ratiri yao ĩkũgwa ũteti-inĩ mandĩke marũa ma gũtiga wĩra hau hau. If you wish to engage in politics, you are welcomed to resign and join the political arena. Atongoria mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa UDA onao matinatigwo na thutha makĩria arĩa makoretwo makĩhunjia ũteti wa ituĩka wa ũtongoria kuma kũrĩ ateti a tene ũthiĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ moretio matigane na ũteti ũtarĩ na njĩra na matungatĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire kwaga ũguo kĩama kĩmatacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho kumana na ũregenyũku wao wa mĩtugo. Andũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga o wa Wabũi.